Ngatho studio na nĩ matauguo wakorwo gĩgĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ itegũte mahinda ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria na aikari korwo gĩkuĩrĩria tu twĩre hihi rĩ nĩ ũrona thirikari teturĩte mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ruta tungofia ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ndirona ta ingĩkorwo ĩturĩte mawĩra nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie kana hĩndĩ ĩrĩa twathurire thirikari ĩno ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ mawĩra nĩ matuĩkĩte matironekana na rĩu ona ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩ korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yarĩ ya Kibaki nĩ tuonaga mawĩra marĩa yaturire nĩ tondũ ona rĩu kahinda-inĩ ta gaka ũguo nduthi iria tũrahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrahũthĩra nduthi iria twaheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki ũguo nĩ kuga Kibaki nĩ augire atĩ mĩeke ya mawĩra nĩ kuonekana na nĩma ĩkĩonekana na tugĩtuĩka akũgĩa na nduthi ta icio tũtuĩke akwĩyethera gĩa kũrĩa nĩ ngatho korwo gĩkuhĩrĩria tu ũkorwo gĩtwĩra marĩtwa maku nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩendekithia thirikari ĩkorwo ĩgĩka nĩgetha gũkorwo kana mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ mone mĩeke ya mawĩra marĩtwa makwa njĩtwo Karanja wa Kamau ndĩ mũikari wa gũkũ Moro na thirikari ĩno nĩ imĩte andũ mawĩra nĩ tondũ iganda iria ciarutaga wĩra nyingĩ nĩ ciathamire gĩthiĩ mabũrũri ma nanja rĩu no twende ĩnyihanyihie magoti iganda iria ciathire mabũrũri ma nanja cicoke nĩgetha mĩeke ya mawĩra ĩkorwo ĩgũkũ anake aitũ mahote kũruta wĩra ngĩgĩtirihana mbeũ njĩthĩ haha nĩ tuonete thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩgĩtwĩra nĩ ĩrathera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩa nja wa bũrũri hihi nĩ ũrona mawĩra macio ta marĩ kuona kana marateithia mbeũ njĩthĩ wa mbere njĩtagwo George Kariuki mũikari wa Moro na niĩ haha ndũgamĩte ndĩ graduate wa actuarial science na kũringana na mawĩra marĩa thirikari ĩratwethera na kũu mabũrũri ma nja tũtionete ta mangĩtũteithia tondũ urakora ta rĩu gũkũ bũrũri ũyũ mawĩra ma graduate gũtirĩ na mawĩra marĩa tũretherwo mabũrũri ma nja nĩ ta mawĩra ma gũthiĩ gũkorwo watchman gũkorwo mũruti wa wĩra wa nyũmba nĩo twĩtaga mboch na mawĩra ma mĩako ta niĩ na ũkuhĩ ũyũ wakwa ingĩhota atĩa kũruta wĩra wa mĩako koguo tũrahoya thirikari ĩno okorwo no ĩhote gũteithia mbeũ njĩthĩ ĩone mawĩra tondũ nĩ tũkoretwo akũhinyĩrĩrĩka mũno na nĩkĩo ũrakora nginya maũndũ ta wĩici na maũndũ marĩa mangĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrakua mũno nĩ tondũ wa depression gũtirĩ mawĩra na nĩ tũrate rũciũ rwitũ nĩ hĩndĩ wa mũthenya ũcio ũngĩ thengia mũno mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera niĩ ngũmũcokeria Mwaro studio mũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Keep Left Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.